matura na thini wa studio otora tugukwirite tukiambiriria twina mheshimiwa Mary wa Maua mubunge wa guthurwo ria keri ni andu akundu gwenda muno gwitagwa Maragwa kuria county ya Murang'a mbere yo hake tugataga rita MCA thini wa bunge ya county ya Murang'a na mbere yo guo ri na tiatine ndikiwe muno ri wa Maua ari mwalimu mheshimiwa Mary wa Maua githeka rucine na ndikana guo ndoiga niguo ndi mwega muno Kamau Akang'ethe ndigwiciria ni uhititie tondu nima ungijitikiria nyambiririe kugeithia andu a Maragwa mageithia munene aria mathurite na aria maraheire kamweke rita ria keri na kuri arata akwa itenda kuriganirwo ndoka gukuma njiraga hindi ciothe ngugeithie ndina muthuri wa njira ngugeithia ugwitwo Bio wa kuria Kandara na njoke ndirikane jesi yakwa hindi ciothe ni njiraga ndoka ndikariganirwo ni kugeithia jesi ya Maragwa muno muno aria me nduthini na aria angi mario mawira mwanya mwanya undumwe na gikundi kiho kiroiga wira wakio ni wa kunyitirira Rigathi wa Gachagua Murang'a chapter nigwenda kumageithio the na ndina ngatho nyingi muno na ningenagio ni andu a Maragwa ni undu wa kuhe tamu ya keri njoke ndikiuge ndunahitia Kamau Akang'ethe ni thomithitie gwa kahinda ka miaka 16 na miaka 15 ni ndakiri thiini wa siasa cia kurugamirira arutani kiama-ini gia Nati kwa kahinda ka miaka 15 ngicoka kumiria thiini wa teaching profession ndikiri wa administrator 31st December mwaka wa 2008 koguo ni ngithomithitie na ngicoka ngikingira sector-ini ya waki wa manyumba na barabara no ni ndakiambire gugithie thukuru gwika diploma ya nigetha ndikierewe terminologies cia miakire ya nyumba na mabarabara na kuu no kuo ndagiukire 2013 gukorana na giti gia atumia na ngikigeria ngituika namba 2 ngigicindwo ngikirio mayu ni Sabina Wanjiru wa Chege na hau niho ndacokire gukinominatwo thiini wa county assembly ya Murang'a na tamu yo ndagiikara 2017 ndakiugire ndigukicindana na mutumia mwenzangu ihinda riria turageria gwetha atumia aingi reke tugerie gwetha nafasi tusindane na arume na 2017 niguo ndakiheirwo giti gia gukorwo ndi mujumbe wa Maragwa tamu ya mbere na gwiciria ndia maconorire na nikio monire kwagiriire tamu ya keri no turagithura go 2022 majokerie wira nigetha thie na mbere na kumatungata na noguo ndireka tondu ndirio na mwihoko wona Ngai atukinyaniria 2027 no ngacoka kuri yo riu koguo no wega gukiariria haha njiri andu a Murang'a nie ndirenda giti kia governor ndirenda gutungata andu a Maragwa tondu Kamau Akang'ethe Maragwa twina mathina maingi muno tutire turakinyira constituency ingi kuria ciri ta Kiharu na Kangima na Mathioya iria ciagikoretwo na atongoria aria tukiui mari kuo tene na mwena ucio ni ugikoragwo ukiri mukuru na mwena wa Murang'a South Maragwa no ndikiuge in terms of infrastructure na maundu matiganite tukirio thutha koguo ni ngwenda kuigua no nyende gutungata ihinda riu ringi gakinya na Ngai atukinyanirie good nitugoka hari njira irio kwenda kuhuthira gukinyaniria kioneki kiu giaku gia tuma Maragwa kinyira icio ingi ona hi ecihetuke nende kuya kanya kau tukirikiriria utwire njira iria wena cio ukinyaniria vision yaku no mheshimiwa wa Maua riri wari mwalimu ri wikirathi ugo githomithia ciana ri kana ciana cie bureki ugo igithaka ri ringi no wahitukaga ugo kona ni hindi ya bureki to na tugithaka uguo wikirathi ukimathomithia mwana uguthie wega ri mwalimu githe ndamumenyaga mwana uguthie wega akoragwo na mitugo hana atia ukiririkana rira wari mwalimu Kamau ingienda gukwira tondu ningikigereire raini icio ciothe kumagia no ithu turakigia ciana ici na tucionaga kumagia ro haria murerere-ini
uria mwana ugithio murerete na uria ugithio kimutungatite ukimwikagira values iria ciagirire cia mitugo na undumwe na kumutwara nyumba-ini ya Ngai na mwana ucio agikinya nigetha thie PP1 hindi twacitaga na thari no riu ni PP1 na PP2 mwana uyu ni guthie athiaga akinachagwo kana agikagirwo values iria ciagirire na akiroragwo mutugo wake uria wagirire na mwana uronekana no athome no onekaga tondu uria amukagiria maundu maria arathomithio na kiririkano giake na iganezi ya kwenda guthoma na kuria ciuria na gukorwa akienda gukuhiriria mwarimu ona muigire wake wa mafuku na murutire wake wa mawira uria hetwo ni mwarimu no ukuonagia no tutida kujaji mwana muno ekuria ari childhood irathiria cia kuri oguo tondu mwana ucio no aragitukana no rimu wa muthemba koguo hakiri ona wira muingi wa kurutwo ni muciari ari mucie kanitha-ini na mwarimu no uria arathia kurite no uria arathia tungatitwo tondu mwana angirekererio na emugi kana ona hihi mwana arekererio makiria ona akionekaga ni eguthia nditororiitite koguo mwana kuringana no tungata uria aratungatwo ni uthiaga umuonete ni undu wa mwikire wake wa maundu neguo na koguo nikio tugaga mwarimu ari na wira wa kuruta right from primary to secondary kumudi mwana ucio no mwarimu ndagiruta wira ucio ari wiki hatari na muciari na hatari na andu ari angi makiriire thiini wa stakeholding o undu mwe na kanitha good ngikuri oguo ri ndakurigo tondu ndarikana wakire mwarimu ndacoka ndaririkana mwarimu wa junior secondary ni aregete guthie wira ni magomete ndio ngiuga atia hau mari o mucie marauga maandiko permanent na marihwo wega na kiuri kiudai kuria ureta mutongoria witu thiini wa bunge ya bururi yes niguo arutani a JSS ni tukoretwo tukimenya ni magomete ona magakorwo maimirite street-ini no Kamau akang'ethe twarora ni turariguo no wi gatagati ka arutani aya tondu ni mari no rume muingi muno uria utari wakorwo kuri mwarimu ukonfamitwo kana mwandike taru arutani aria tondu ndanakorwo thiini wa siasa cia gutetera ihoto cia arutani mwarimu mwandike permanent and pensionable ni akoragwo no rume agitetera no riu uyu ona ndari araingirithio kandarathi cia gukorwo ni mwandike however arutani aya ni magirirwo ni gukorwo makiandikwo na maheo mushara uria wagirire kuringana na githomo kiao na kuringana na wira uria merekeirio marute no gugomera haha magomeire gatagati ni magirwo ni guthikiriria mugambo wa thirikari tondu tikuga maraiga mongererwo mushara marori uhoro wa kwandikwo permanent and pensionable na nima ni merirwo no ona merirwo haria maranineire ihinda riria marikanire na thirikari gutire budget ingi ikitwo tigeno riwirekwo iria yagirwo ni gukorwo ikifactor mbeca ciao nigetha maandikwo na igoti ni rituite matua na thirikari igetikira he hindi wiriga kuigwa CEO Nancy Macharia wa Teacher Service Commission o udumwe na president witu akiuga kumagia July ni gukwandikwo arutani 20,000 ta mutumia wakoretwa agitetera arutani before jukite kuma thiini wa teaching profession to ni ndakwira ndaritaire 31st December 2008 na ndakirio kiama-ini kia nati no ndimeurie metikire tu gucoka gutungata ciana nigetha budget ino erekwo no ngirora no wone budget ya githomo ni iraheirwo mbeca nyingi gukira uria yanaheo tondu ni kuri na projection ati July ni kurandikwo arutani na arutani aria mekuheo priority ya mbere gukiandikanwo ni aria makoretwo magiserve under the internship riu koguo kumoria makiriririe na metikire gucoka irathi-ini handu hatute ihinda riri hwaleozi mwaka nduratweterera na syllabus ndiratweterera ni undu wa ciana icio ni sister ciao ciana icio ni tu brother twao turia tunini koguo kono ndimaririe ta mutumia no ndimathaithe ndimere metikire gucoka nigetha budget tondu already ni factite mbeca ciao na recruitment ni irekwo July ri ungirora mweri wa gatano ni guthira urathira
nigetha tuingire June. Koguo no mweri umwe recruitment yao yambiririe ya kwa. Good. Na ne wakiuga ate maundu mao ne factored in thini wa budget ino ya 2024-2025. Na gukioka ritare ne moko kimithoma mweshimiwa. Gutire hindi tutakoragwo tuthomete ekenjuge kama waka ngethe sometimes ni twaragia tatongoria na statement yaku ikarutwo out of context. Todo explanation iria ndaheanire todo ndikiri umwe ndakuotirwo ndoigire bunge ni koragwo ehetwo nafasi ya amendment na amendment ni kuga atiriri no hakorwo he kaundu kahitukire hihi mahinda mateciritio ni magako mahana tou na koguo nikiwo ndaigaga finance bill kana watho wothe ugithomwo ringi he kaundu kangihituka uguo na ringi ihinda rikiuga rithire ria mieri 3 mieri na konekane riu kuringana na mahinda uria mahana ni karabatara kwa mendu na nikio twaigaga section iyo irathie kuhutia murimi haria production ini nigetha ekirirwo igoti no kurorwo ikurorwo nigetha twike amendment tondu turi bunge ni tuhetwo hinya ucio wa guthondeka watho mweru kana wa kuamendi nikio twageragia kwira andu aitu ni twaigua na undu ucio ni uguikarirwo thi ni kamiti ria yagiriire riboti yo ni kurehwo bunge thirikari atongoria ra twina no maraigua nigetha twike amendment nigetha ga section ga kraus kauke gutio tondu gutire hindi tungithi go taxi Wanjiku na utaramenya teams ni ndo no utaramenya ni nako o riria arageria kuga thirikari nyitirira haha na haria hangi makorofia macio ringi ena mitite 5 riu maitu mukuru rathi kumwira igoti ona ndeto icio ni egucimenyania koguo nikio twaigaga kaba tutige go taxi primary agriculture murimi uria wa kawaida wi mugunda to taxi uyu roya nigetha athie aka export tondu kiria kingioerwo hari uria ri no tukombaini tondu Wanjiku ri ndarimenyania ni ndu na turamuhe wira utagiriire na githomo kiu ni kirito kwi Wanjiku koguo ha ni haria heragwo twina andu oge oya akonita 3% ni yuke yongererwo uyu tondu uyu ni worathie kwendia na no ahote gwikira bei ego kinyira ginya haria igoti riria ataxo nigetha nake ahote kwendia goro nigetha atigire mbeca ciake cikinyira sawa thengio ni kuigwa ndaiguite hagia kamuhwa handu ta hihi mwami unire ritho no nigetha no atarigirwo ritho na nikio ndaheanire ngerekano mutungatiri aturaga na Bible na aturaga nayo o muthenya tigata ithwe twina maundu maingi na hareo kabasi ureigua aigua tagekeru ukona ni ahumburia kumekishua kabasi kaukane ogwo kwerwo neguo riu koguo nikio ndaigaga hari handu hangithi honekane kuringana ihinda riria turi kapati gaka ni karabatara gwikwo amendment. Good. Haya mheshimiwa wa Maua tukimuramura gatheti rocine ruru ne twakora gatheti ya The Standard twagukora ukuotetwo ukiaria ndeto cia uteti wa guku kirimaine gatheti yo korona ikirwo nigetha mheshimiwa akione miari uria akiaritie ni thutha wa gutuika ati guku gikoine ru kwina mugayukano kwina ikundi cia Deputy President Rigathi wa Gachagua na kuri na ikundi cia Deputy President William Ruto ne byo hau mheshimiwa ukiaria uhoro wa Deputy President Rigathi wa Gachagua ati andu matiramenya ruo na thina uria mutongoria ta Gachagua agereire magiuka kumuhura tatuthererio wega wa Maua. Ndeto ici cire kuo na nigwenda kuga thirikari ya William Samoei Ruto mena Rigathi wa Gachagua intact na gwiciria mundu wa wendi mwega ni arona wira uria urarutwo tari president athiete US athiete o gwetha miaramano na wagiriru o wa gutigirira bururi wa Kenya no wahota ku generate mbeca ni undu wa gukorwo ukihota hihi kuhinga hingura thoko na maundu mangi matiganite maria tungikorwo tukinyitanira na bururi wa US na andu aitu ni moi bururi ucio ni mukuru muno koguo maundu mothe mangikorwo mathiete kugirwo ni maundu mangiuka nigetha marehe miaramano na gwiciria aria anini mategutaukirwo nio maroka kurehe ndeto cia kuonania
ta kwina mwatuka gatagate-ini gatongoria aitu William Samoei Ruto na munini wake deputy president. Na riri ti ihinda ria guoka kurehe miatuka gutari, tondu kwi mundu ugaga mbu na gutire gitumi kiria kiratuma oige mbu. Na nikio turageria ku address na tukira atongoria aria amwe matoi ruo ruria rwagereirwo thirikari ino ya Kenya Kwanza igithondekwo na mathina maria makorire na wiruteri uria menaguo nigetha magerie ku fix economy ya bururi uyu na nigetha cost of living ihutha Wanjiku wothe hari ari hasura ari wagatagati ahote kuigirira irio metha-ini. Na siasa icio ciaingira ihinda tariri ciroka kurugamia mawira mamwe twagirirwo ni gukorwo tukiruta to gutire hindi kwiragwo gutire ungihota kugarura igiri imwe no iricura. Na nikio turoiga andu acio amwe marahuthirwo ni cioko iria tuga tukiuga hena gioko kiroima handu kiria kiroka kugucia andu amwe o amwe twinao nigetha magerie kurehe maundu makuonania ta kwina mwatuka. Na amwe ni awacio raigua marathie harambe ukarigwo mbeca mararuta naku na mageka maundu mangi na ange makoima ange thutha magathie kwanirira kuhana na gutari. Koguo ndeto icio nicio turageria kuga andu ni matige kwenda kurehe bara no ngirora ndeto ici aria marahuthirwo mari o kirima-ini na andu akirima ni turi ka history ga gukorwo tukihuthirwo ni andu angi tukageria kurua gatagati gaitu ithue enyewe tukambiriria gucimbana hatari gitumi kiria kiriho. Ni tugaga ni turi numbers no tugaga uria namba enene no guo koraga andu a muthemba ucio mari okuo mari aingi. Na nikio turoiga riri ni ihinda ria kurutira mwananchi wira na nikio turoiga andu nimetekire kunyitirira thirikari ino na tukoiga ithue ta andu akirima na twina ruo ruingi tondu agikorwo hari na andu magereire ruo-ini runene ni William Samoei Ruto our president na munini wake. Na wanaigua munini wake akiuga anyitagwo o Friday na maundu maria ageragerio nigetha atige kunyitirira William Samoei Ruto. Na ndagika ya muthia hindi ria twakonkire ni undu wa mahoya na ni undu wa wendi wa mwananchi wothe wa bururi wa Kenya uria waikirie kura. Handu hariu tugie na kamweke ga guthondeka economy ino nigetha turute maundu mamwe kuria mari nigetha tukinyie na wange ni wacio ramaigua mambiririe kurehe bara stagiriire na ni wacio turoiga thirikari no igikabomwo na haria yagereire amona matiari kuo amona matiari no horo. Na ni uraiguire ndagweta muthuri twendete na ni murata ugwitwo Mwangi wa Kĩũnjũri tondu amakirie athie na guku arathie kuoya kimero aka address muthuri uria twinake wina giti kiria kinene muno thiini wa Mount Kenya ugwitwo Rigathi wa Gachagua ati ni aroneka titaraiganira thirikari ino na angikorwo guo niguo kuriri we nasi angimena oni maiganirite no oime athia agathondeke thirikari yake kana ekiurie kwenda. Ukaigua ciugo icio ciena ruo na ciugo icio citiagirire kwirwo mundu ti ta Rigathi wa Gachagua uria oi kiene na haria marutire thirikari ino nigetha eikari uguo eikarite na uria oi mahinda maria maraga makuhuruka ona magukoma mathaa maria magirire nigetha matigirire ni metha miaramano nigetha miaka 5 egithira Wanjiku ni akamoria mwatwirire ni mukaruta mwananchi wa kawaida kuma haria nigetha mumurehe haha right now mutu twaukorete we 230 ni ucokete uguo gathie nginya 110 ona gutuika marauga ni mbura yatumite gutire na thina tondu ndirakwira tutikaga andu mateonaga kuri andu makoragwo na maitho no matienda gutua ni marona ati ona sinjeru ni maigaga ni brush ukwenda kugohora wa maguta ona tariu fataraisa gucoka thi na tui kuria twamirutire ri kuri ona andu matekwenda ku appreciate na matarona wiro uria uraruta arutani uria mandikitwo na no twirigireirio na ya GSS no mekwandikwo ukaigwa kuri ona andu matarona streamlining ya githomo
uria kiari na haria turi maundu mangi magwetetwo tene makarema ku implementika right now ndimo mara implementwo reform ici ne ciukite riu kwoguo ri andu mekwenda kuingirira gatagati makienda kurehe maundu ta macio nao mari busy magithondeka ciama ciao ri nao mana heo mawira makaremwo ni kuruta ri kweri ungiremwo ni kuruta kiria kiritho riaku urenda gutwira ritho ringi na niritungatitwo na nirimenyereirwo we ni woguthi kuga ri na kihuti na giaku gicunjurite ona ndwambite kuhota kuruta nikio raigua tukiuga andu akirima metikire tunyitane urumwe witu niguo hinya witu na kama wakangethi ungithikiriria western gutire na inegene ungithikiriria coast gutire na inegene makirete ki ungithikiriria Rift Valley ndire na inegene niki giatuma o kirima o kiria kiari na 47% voting kana votes cia guthondeka thirikari ino no kuo twambiriria guikaniria mahiga na turaikiria munene witu ria twinake deputy president handu hatumuhe kamweke nigetha anyitane na munene wake nigetha takirima tuigue turiho mateta maitu mena wa gukinyia agicoka kunyitirira munene wa bururi nigetha mahote kurehe miaramano bururi wi wothe niguo tutanahumuka no makanjira atiriri mwashimi wa Mary wa Maua kuhitukira na ndumiri ndionire yandikitwo ni governor wa Kirinyaga ni wa iguru twe bururi wa progressive democracy na ti mahetia mundu kwiririria gite fulani na ati wabici ya mundu na ati wabici itie gutwika tari personal ko personalize wabici iyo ndio ngiuga ate hau andu amakio ate mena right yao ya kwenda guikaria gite kiria gikarirwo ni mugathe Rigathi wa Gachagua atire kama waka ngethe mwashimiwa gutiri mundu utari right ni tugaga gatiba ni gatuheire hinya wa ku express ni gatuheire hinya wa gucera bururi-ini uyu okuri ongienda na ni right yaku kugia na ambitions kwiririria no maundu maya magikikaga ri gutiri handu heritwo uthoge uri ongi kana mugire uria tahana na uria tareka na gwika maundu macio at the expense ya gukorwo tukiruta wira hindi ya siasa ya Kenya nie ngikaigua ni gwenda giti kia governor ngoimira nyendie tunyanya twakwa na nyonithie Wanjiku wa Murang'a kiria kingituma meathure ni undu wa gukorwo ndimwagiriru giti-ini kiu uria ongi nake acomoke akiuga kiria kingituma one ni mwagiriru naguo kuri Wanjiku wa bururi uyu nigetha athurwo president kwoguo ri o undu na ihinda riaguo riri ni ihinda ria kuruta wira na kwa ihinda ria gukorwo o mundu agithima na kuona tare uri huthire ngerekano ri ya murata wakwa na neighbor wakwa ugwitwo Ndindi Nyoro ri Ndindi Nyoro ni agenagia tondu Ndindi Nyoro ni gucera aceraga na ndoigaga ni ati areka na ungimuria aigaga gutiri mundu mugirie gucera ni guthondeka urata na tutingimenya kiria gi ngoro-ini yake kana kimeciria-ini make no ndari athie ku ataki munini wa bururi kana ka ataki president ya tondu nie ni twaragia nake ri ni anjiraga we ni arahe gitio atongoria aria mariho na aria twathurire no nyende gukwira tugithura na tukiheana mawoni maitu no tungienda akorwe munini wa William Samoei Ruto kuma kirima Ndindi Nyoro matwaranaga hapa kwa hapa na muthuri na president witu ugwitwo Rigathi wa Gachagua no ni ukuona thutha wake kwina andu meguthie makoiga maundu mekuhinyiriria mutongoria witu wa kirima ugwitwo Rigathi wa Gachagua riu kwoguo ni kuri ngunda ngutuma icio uraiguaga ikigwetwo na ni kuri tukunia no korwo mundu no eriririe kiria areririria kwa etiri atari handu arahinyiririo ria wi giti-ini ni aramuhe gitio tondu gutiri mundu mugirie gucera na gutiri mundu mugirie kwaria miario no ni miario ina gitio wina kuri oramurika no miario ina gitio itari mundu urahinyiriria no nguhe ngerekano ndanominatwo gukorwo ndi MCA wa county assembly ya Murang'a ona akorwo ndethaga giti gia tumia rongoreirie guthie thiini wa bunge nene ri
na ngĩtĩkĩra rĩ ndĩkuo ngĩrora interest cia kĩama gĩa TNA kĩrĩa gĩakĩnominĩtĩte rĩ no ndaikagia ndurumeni hihi nĩ gĩtĩ kĩa atumia ngacoka tuonane na Sabina Wanjiru wa Chege kana hihi ngarongoreria gĩtĩ kĩa Maragwa tondũ ndĩkĩrĩ wa Maragwa kũrĩa mũheshimiwa ũrĩa ndarutirio gwĩtwo Peter Kamande arĩ no gũtirĩ handũ ndaririe mĩarie kĩhinyĩrĩria maitũ wa kaunti ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kana hihi ngĩthogotha memba wakwa wa bunge Peter Kamande ndiamenyekaga no thĩinĩ wakwa nĩ ndamenyaga harĩa ndĩragerera na ũrĩa ndĩreka na ũrĩa ndĩraria ndirĩ mũndũ ndĩrahinyĩrĩria no nĩ ndĩronekana ta mũtumia ũngĩtungata ta mũtumia wĩna mũtugo mwega ta mũtumia wĩna maono rĩu kwoguo rĩ hau nĩho tũraiga atĩrĩrĩ na nĩ ũraiguire Deputy President mũthenya wa ira akiuga ihinda rĩa kinya nĩ tũkonana na wĩra wa mũndũ nĩ ũkeyaria no gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo atĩ kwĩ mũndũ wĩnyitĩire oficina nĩ ihinda rĩrĩa ohetwo kamweke ũheo kamweke ũrute wĩra tũgicoka kũria itĩ kũrĩ mwananchi rĩ ũkeyaragia na gĩtĩ kĩu ũrarutĩire wĩra na njĩra hana atĩa nake ũngĩ nĩ akoigaga niĩ mũngĩhe no hote kũruta makĩria tondũ niĩ ndĩna maono ma ũndũ ũyũ na ũyũ na ũrĩa ũngĩ no kwa ihinda rĩrĩ rĩ tũtungate Wanjiku aratũrora cost of living ĩrĩ oro igũrũ akarigwo kana nĩ iroto twĩnacio kana nĩ kũgũrũka tũgũrũkĩte kana nĩ tũramenya atũheire wĩra na nĩ etereire kuona maciaro thengiũ Mheshimiwa Mary wa Maua o ũndũ na ihinda rĩaguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwamba gwĩkĩria nĩ tũracokereria ndũgathiĩ haraihu mwĩroreri Aya, good. Thank you. Nĩ twacoka na thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Mary wa Maua mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a kũrĩa Maragwa makamũthura rĩa mbere na makamũcokia o rĩa kerĩ na nĩ wega ũguo Mheshimiwa mwatwĩrĩire maũndũ maingĩ tũkĩmũthura wathiĩ ground andũ marakwĩra atĩa thank you mũno Kamau thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ tũgwĩtĩkĩra nĩ tweranĩire maũndũ maingĩ na wa mbere nĩ twaigĩte nĩ thirikari ya hasũra na nĩ thirikari ya kwambatĩria ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩgetha tũmũrehe haha igũrũ na nĩ ngwenda kuga ndĩrĩ ũmwe ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA kĩrĩa arĩkĩo kĩarutire president wa bũrũri wa Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda kuga miaka ĩrĩ tũtininĩte na nĩ ngwenda kuga na rumu ndiakirwo na mũthenya ũmwe na Kamau njoke ngũhe ngerekano ũngĩnengerwo ng'ombe hĩnju ndũngĩmĩnorithia na mweri wa mbere kana mwaka wa mbere nĩ hota gũkũhe iria kũringana na ũrĩa ũngĩenda no progressively ĩngĩheo ihinda na tũrĩahe ihinda nĩ gatiba ka mĩaka 5 nĩ ngwenda kuga maũndũ maingĩ marĩa tweranĩire nĩ tũgakinyanĩria ona korwo tũtikakorwo tũrĩkĩtie nĩkĩo gĩgakorwo gĩrĩ gĩtũmi gĩa kwĩra mwananchi atũhe tamu ya kerĩ nĩgetha marĩa tũtanakorwo twarĩkia tũrĩkie na tuongerere mangĩ na nĩ ngwenda kuga dalili ya mawingu ni mvua na harĩa hothe hena ndogo heragwo no hakane mwaki nĩ ngwenda kuga thirikari ĩno ndĩagĩte makinya kadhaa ĩkinyĩte merekeirie kuonania maũndũ marĩa tweranĩire no tũhote gũkinyĩria na nĩkĩo tũroiga andũ matige mbara nyingĩ na makĩria tũkarĩria andũ a kĩrĩma ta rĩu mũnini wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ ahetwo kũramata na kũrora reforms cia kahũa cia macani iria na hũrane na ũhoro wa ũrebi na ũngĩrora reforms cia macani nĩ ndĩkĩrie twĩ kahũa-inĩ na ũngĩrora ta rĩu thĩinĩ wa budget nĩ kũrekĩrirwo mbeca cherry fund ya 6 billion o njĩra ya kũgeria kũhũrana na bei ya kahũa yume harĩa ĩrarĩ yambatĩre na tũkiuga ũhoro wa 80 shillings na gũkĩamba gũkĩheanwo 40 na twetereire within no time nigetha 40 icio ingĩ iheanwo tondũ ciambire kũheanwo ta bonus nigetha iheanwo
na niguo turoiga atiriri maundu maya mothe magikwo marekwo nigetha mataithiririe production, tondu production ni hare mwananchi wa kawaida ari angitaithiririo na subsidy ya fertilizer, na nikio ronaga tukihurana na aria marenda kuingirira na guthukia murengo wa president na wa thirikari ino nigetha tuhote kuheana subsidy icio nigetha ihote gukiria urimi. Haya, hindi no kori horo wa murengo wa president ungirora guko kwanyu so far kwena mirengo itatu, kwena murengo uraina rwimbo rwa deputy president, kwena murengo uraina rwimbo rwa president, na kwena murengo rari Limuru marari mucamani wa gatatu wa Limuru na mararuguria gikundi kiretwo Haki Coalition. Na akorwo ndirahitia ndirona moiga mekwenda Haki Coalition ikorwo gitongorio ni president wa kana wa Kenya Mugathe Uhuru wa Kenyatta. Ndakuria ndeto cia ciraniro tondu Limuru 3 ni onanirie ta twahenirio. Nigwenda kuga na andu makioneka ta marerira kama ukuringana na mwiciririe na muonere wakwa ri tutire na mirengo etatu. Okay. Tondu wa mbere President William Samoei Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua mari hamwe. Na kone kuri na mwatuko ucio ni tungiwonete. No tigane na noise makers niguo ndiraciitire muthenya wa ira. Tondu kuri andu ona kwagirite ate matakaiga ni kwega. Tondu amwe mendaga gukiagira no akorirwo ni woroiga kana niwe uikarire gite ihinda-ini riu. Kwoguo twegutitie ndeto cia noise makers na itikaga. Ona kampu-ini ya Arutwo a Jesu ri no kwari na Judas. Kwoguo nigwenda kuga murengo ni umwe wa thirikari ya Kenya Kwanza tutongoretio ni William Samoei Ruto mena munini wake Rigathi wa Gachagua, na hau niho turi nigetha tuhurane na tukinye makinya magutigirira ni twarehe kiria kiagirire. No ni kuri na murengo wa opposition. Na murengo wa opposition ndigwiciria hari andu turonire ngurani na aria twari na oraini ni ya Jubilee, na Jubilee yake nyitanite na ODM igathondeka coalition ya Azimio. Gukararia deputy president Rigathi wa Gachagua we mutongoria muthure ni Gikuyu kana we mugikuyu takiri heno gwati kumwagira gitio mutongoria umete Kirimaini na we mwenyewe nawe umete Kirimaini he gwati ungikorwo kiona ungikorwo kiuma. Ni gwenda kuga atiriri kama wakang'ethe gwaku wina ciana no ko wina ciana cia kinya 2 3 ri ungicirora kana 5 ni wona hena ngurani no uyu no na kana hihi ukona hena eri na eri acio matindago magikugia na ni ciana ciaku na ciumite kuri we na ikoima kwi mutumia waku ni ona na gokona acio marakugia ri mugio uria makugiaga ti undu umwe nduhanaine tondu ni wa kunuguna na njira no ndaiganagira uyu nake ni wa gwicokia kana uyu ni wa gutigwo na thutha na ringi hena ciana ta 3 mutwaranaga na icio cikoragwo cie kuringana na makinya na mutaratara wa muciari uri arenda na mario eriri no waku ni ukurera na no meguthie makiringaringagwo na kwoguo ni ngwenda kuga Mount Kenya ena andu aingi muno na no njuge ni ithuĩ tutongoretie thiini wa population ya bururi uyu na kwoguo ri ndungikiaga mundu uragukararia ngikorwo na ario ciarite no ukoraga uragukararia ne makuhia ndiri yaga thiini wa muci na riu ri twiri kana tutatu ri ndungitindanira na tuo tondu ni ho twitaga distractors na ni tao riu marenda kuonania ati deputy president atige wira uria araruta wa kunyitira munini wake ati nigetha ambe amarore na turera deputy president wina wira munene muno hetu no gikaga kunyitirira munene waku tukanaga gukinyaniria tugithikuria tuheo kamweke ga keri ni tukarituhirwo aya tutigire tudiru nao na matikagiria thirikari ya Kenya Kwanza ikinyanirie haria yagirire kwoguo tutingienda kuga ni ugwati tondu turenda kumenya base itu ni the voter no Wanjiku ena ithui ena thirikari ni arona uria kurekwo no gikoni urarorire muthenya wa ira ni ndiramakire ni Wanjiku nginya ndirori acio eri 3 maragamba kana maraconoka turoimire mathiko turagerera kundu gugwitwo Kianyaga abrupt na ndagika ya tugikinya oguo aria marari hau marambiriirie kuina ati uri ungihutia Rigathi wa Gachagua Kirinyaga no gwakana mwaki
ndirarigwa yari Wanjiku ni ari networks na ni araigua na ni arona acio maragamba tugikinya nakuo kuria wa nguru mwe ya ngurubaniri nakuo turakora nakuo kuihurite ndi tondu andu ni marenda guka marori atiriri niki turaigua Deputy President ya mutongoria witu wa bururi hari na andu maragamba tareke tumire tuigue egutwira atia tukimwiraga na tukimuheaga mwihoko ati twi nawe na hau muthiete na mukinyite ni hega kiria kiragia Wanjiku tondu de mugurari wa macinani no ati cost of living ndirirakinya hari angienda indo ciina goro mihuko ndiri mbeca na no mari na gwiciria na kurigwo hihi budget ino ya 2024-2025 hihi no ikuongerera magoti mage kana ni kungi tukwengutirio kana hihi guguikara atia no horo wa kuona thirikari ya William Samoei Ruto na Rigathi wa Gachagua igithie na mbereri hau matire na bara na no turakimera toni ukui nake Wanjiku onaga ta ukuingira na rucio na maundu mothe ukorwo wa marehe hari angi thengi mucimo ndero mathane mathira no nguongere ndagika imwe tu tutegukiria ugicokagiria mwiroreri wi ha muikari wa gwaku Maragwa uhoro wigi hari ya mukinyitie maundu ma KMTC ya kuria Makuyu na ukiuge uhoro gwenda kuga atiriri ni ukunjuritie na ndinakonda acokia kaundu kahanikire kuria Kigumo twi igongona-ini rietanitwo ni nominated Senator Veronica Maina na ndimucokerie ngatho Veronica Maina ni tondu ni wakuorotwo no agakinya akona ona tutari turathie muno no ahote kuhuthira exposure yake ria enayo na ete andu akuma na nja mari ta NGO na ambassador mwetwe nao nigetha mapromoti ciondo iria itumagwo ni ya maitu kana acucu na igongona riu no nyende kuga riari peaceful na nitwarikiriirie wega o tiga no kaundu karia gagiukire no tondu tukiria tumia akuru gisiasa na kimiaka na mionere ya maundu kama wa Kang'ethe ni ukuririkana ni wonire ni twageririe gu contain igongona riu na tukiugaga atiriri gutiri uthomaga na riene o mundu athomaga na riake na mundu ti mugirie guthengereria kairia ka onete andu angi ni mari uritu tondu ndingiendire toni ni ndari MC maitu matuciarite na magaturera gutuike no kugie na guthima na hinya wa gisiasa moinangwo maguru kana magwe na ni andu a pressure na ni twahotire gu contain igongona na ndiragiciria uria wagire na lesson yake ya guthoma no wathomire na hihi tugithie na mbere ihitia tugaga uru no gucokera na ngirikiriria ni undu wocio wori uhoro wa KMTC ya Makuyu ni gwenda kuga ni njaritie na governor witu wa Murang'a Ndagitari Irungu wa Kang'ata ngimwira etikirie tu kuhitukia report iyo uhoro-ini wigie physical planning tondu ni ikarite makiria ma mwaka thiini wa thirikari ya county o element nini muno ya physical planning nigetha itume turikanie na ndeto cia mugunda ucio menyekane ni wa KMTC Makuyu na nigetha tuhote kwambiriria tondu uhoro wa KMTC wokite o ihinda ria mugathe Uhuru wa Kenyatta riria aigite o NGCDF kana CDF ya constituency yoye project imwe ya gwika thiini wa the big four agenda na tukioya uhoro wa universal health ni tondu ni twamenyaga universal health uhoro wa KMTC urarongorerio gima wa mwiri at the same time no uhoro wa education o uria wi thiini wa wira uria njagirirwo ni gukorwo ngirongoreria na ngikira mbeca koguo ucio woria kiuria governor witu wa Murang'a ni arani promisire ati report iyo ni kurikirio na ni ekumifuata haria kwamite tondu ni monake ni aretikirire public participation na maundu mothe ni mekitwo na ni ikarite kuria kwa gwa kahinda kanene tondu na ni ndirakimwiria ingigeikara makiria moguo ri riu ni ngugita andu a Makuyu tugiuke tukurie twina uingi nigetha hihi ukimenye demand ino ya KMTC ni njeterere tondu twekirie kibau
tukiuga coming soon andu maroria this soon kai gagituika soon coming soon no kalere thengio mweshimiwa otherwise njokie ngatho ni undu wa kuhe kamweke kau na njire andu aitu amaragwa no nguthie na mbere na kumatungata ni ndimendete ndaigire guikara hakuhi nao nigetha maria maragerera ngakorwo ngiona na ni moi no turathie na mbere na gutungata wira nduna njuria wa mai tukinyitie ho njokie ngatho kuri thirikari ya William Samoei Ruto tondu ndeto cia mai kama gwaka ngethe ni turikitie na haria hatigarite no hanini na ni turekire public participation na kambuni ciothe ni irokire rungu rwa county government na no wega gukigweta uguo ndikihurire ndebe tondu ni ndakigereire ihinda iritu barabara cia Maramuti ciakwa ni cia governor na MCA na no ndiracithondeka no njira ya kugerera kuri ofisi itu ya Kera na gukiaga gutira guthie kuo kurora ikumbi riu kana riki thengio mweshimiwa ni turi wira wa Maragwa no ngugitungata na thengio muno andu asante thengio na no turicoka Maragwa ringi riu turore ikumbi ria Maragwa rina kina riroiga atia muthe ni ngwenda muno tukerie cirahutia kirima na thengio muno na kaini gikeno kiega atia ugithikiriria mundu rataukwo ni maundu na mundu raria ali na wikindireku na ugima thengio muno mweshimiwa mere wa maua mubunge wa Maragwa handu ni Njoroge wa Githinji tabarira ino ro rucini igukinya hau nigetha nderi twaihura na Michael Njenga nao maigira na tabarira ya Kimuri amutita guko